Yothre Kimani. Inyue aya amwe orio gikana yare munyitaga baru atongoria ria ngiri ni mwanjitie negotiations now nigetha hihi gicigo kia Mount Kenya gikigia na wandanduku in terms of maundu maria magakorwo makigia kana indo iria igakorwo igiuka na guku negotiations mwena oyo na ingi mwena oyo ngi ithwe haria twari Sagana Kimani ni agwetwo horo haria twari kuria Sagana ni twashirire twiku na tukirikanira mbere ya tuthie ku negotiate na mundu naku tukamba kurikanira ithwe tandu wa Mount Kenya kiria turenda economic, political and social. Turikanira ithwe tutienda tutingishira na mundu ungihura andu aitu, for example tutingishira na mundu unginina biashara citu tunire moya gicinina at a certain point, tutigushira na mundu utekuhe atongoria itu giteo ati handu hakurutaga wira na andu aria othe acagure we arenda gwicagurira andu aria kuruta wira nao akamatumaga kuri andu uria muyekaga. Those some of the things tureciria na twashira ri tugacoka twike panel tenoro gika CJ. Chairman witu wa selection committee yakwa ari Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ta nguji ni joni ngakoro committee neyo na andu aria matari magurika ni mu candidate onoriko because twako tugicirira ruriri rwitu na region itu tutigako tugicirira candidate tumwendie kuri ruriri twako tugicirira ruriri candidate ucio either atuiguithie no ahote kunyitira community eno na region eno itu kana ndangihota twako tugicira maundu specific. No, the most important thing thaici ni kwamba kucira na thirikari eno iri ho thaici ni ndio niwe no hoti utiri kindu ndingiuria Raila kana Ruto kana Gideon kana Musalia kana Dida ajikire umuthi ona aina ngoro ya kwirutira atia ni undu mundu uri ungihota gwika kindu kiria ndingenda gwikwo thaici ni Uhuru ndimwende kana ndimuthure ucio niwe hetwo wigiririki ni andu a Kenya utongoria thirikari ya thaici ndingibatara bara handu kana kahua kau karongererwo kana iria na nida rungu haha mundu gwitwo icungwa kuite ate gafresha ni yaku ere kwa nona ri mundu tamacio twe hamwe intact ndarungu he mundu wajirogu haha riuri maundu tamaria tungi angikoni iria ri mundu ria tungeria nake thaici ni Uhuru ti Ruto. Ruto ri thirikari yake ni ya guka na guti kindu kimwiko ni augire kuri andu maugaga ngeka acio maugaga ngeka ri acio mabaa kuigwo kando twambe turute na aria mangihota umuthirike ngwire acuri nie ndingimaka ni no mutongoria wa bururi by the way ukamaka muno ithwe nithwe tugakorwo tugicira na Ruto utungigatumwo ni andu aitu tugacire na Ruto ni tugathie no tutigathie turi andu a Ruto kuri aya mahana ithwe tugathie turi andu a region itu tutimwetwo turie Ruto andu aitu marenda kina ni ukuhota auge kana aca auga aca ri tuthie aya angimera aca guti kundu magithie atiriri ndenda gukuhendeka icho igire imwe in fact ngurie other than ido andu ni moranagia no ugakorwo agiturugamirira haria mbere ni mugite na cira wa muthemba ucio tondu iteikire kuona ni igacirirwo na ni wega wa mbere no mundu gwitwo Ngonjiri ndinaugwa fresha ni yakuire ndauga githunguri kwa rindirici iria tigarite no fresha no thie githunguri urie uria kurekwo riu iguru ya fresha yo ikigeria kuninwo achana na hiyo story cio ne njui no ere mwega curi mundu ni akona karuo ka maundu mari uramenya no time ya kurari ngoda kwira atiriri wa mbere miario iria turaria thaici ni amarahikwo ni ruo tanyagaki ni kubanga turabanga uria tukwaria na maundu maria tukwaririria no ngiro statement ito yari very clear ati tuthondekete committee already imwe ya economic recovery tuguthondeka ya ngirigasha ni tuguthondeka ya youth na ICT ni tuguthondeka ya iganda nigetha tumenye uria maundu macio mothe megwikwo tucoke tuthie ginya kuri andu ti vetting panel turerwo mageka mari andu anyinyi maeciria no mangiciriria ithwe twina meciria ma kumenya ati mundu wothe wa Kenya na wa gikaro gitu kia Mount Kenya niwe maundu maria mabatie gwikirwo kahua gake macani make iria riake macio mamwe turagweta na biashara ciao tuthie twike micamanio o county tondu maundu maria me Kiambu ri timo mera Ikipia maria mera Ikipia timo menyere kwa Ngonjiri koguo turavanga uria tugucoka kwa hinguro na gutana hinguro tugwika nyamu ici online cia micamanio ya Zoom na webinars tuikare thi ginya na professionals tumenye atiriri maundu county no mage kuona sector fulani angone sector ya matatu no kui na transport ile ige kuona ya biashara ici ingi nyinyire kunge kuona twaria macio mothe ri tuthondeke maundu macio wega tucoke ru tuikare thi
na kiria turaugire tureka mucemanio uria ungi tugwika ni guikara thi na deputy president tumuhe mutaratara wa uria tukwenda gucoka guikara thi nake koguo nikio tureraya ni matige kuhikwo ni ruo Tanyagaki na matige guthinika we thie unyite Raila waku mwariririe nake uria ungi nake anyite Mũrũ Moi mariririe nake muthia uhoro ri tugacoka kuri andu tumere aya na Raila wao na Mũrũ Moi ri marenda magairwo ite ici mahitukia BBI yao na ithue na Ruto ri turenda oya thirikari ekire andu a Mount Kenya na bururi uyu maundu 1 2 3 4 na gitikina gitiri na ni turaugire oguo ri tondu inyu andu a mohoro na inyu mena ndeto icio na aya ri andu a itiri itiri cio ikuite burita riu nginya BBI na ici ciao turauga twiguanira agenda ya economic recovery tumenye maya nimo maundu maria magekwo ri tucoke tucire twirane atiriri implementation ya maundu macio ri igwikwo atia Gachuri niwe ngehota gutwarithia uhoro wa kahwa na macani twinake uyu wa economy ne ngojiri ungehota gutwarithia uyu wa barana nduri no ngehota gutwarithia macio tucoke tucire ite positions if it job description ya andu na maundu maria mareko no tungianjiriria na riri ungiririkana thirikari ino igithondekwo ri mundu gwitwo arogamire akiuga wenda kwaria na Gikuyu ri warie na President Uhuru Kenyatta micokere muthuri umwe niwo gwathire riu ri ni andu mathuritwo ni andu a Mount Kenya abunge 60 na maseneta mararugama mahetwo rutha ni andu makauga tukwario atiriri ni makahota andu aya mekwenda matigane na itire mena cio thaa ici metere makaheo ite 2022 manengere andu mangehota gutumira ite icio mena cio thaa ici gutawira na thirikari ino thaa ici mateithia andu aria mamacagurire thaa ici ori makaneo ite 2022 marutawira na thirikari ya Ruto angikonika ingira haya era ngojiri thirikari ino ri ruo ruri andu mena ruo ri riu macio arauga ati tugaturirie kibico maru ri we ni athia gaturie no ithue Ngai no we tungituriria maru gutire mundu guturiria maru mumenye gutharia nyumba cia andu mumenye kuhingiriria andu barotu wini horia microphone ici nigetha biashara cia andu ndimucokerie ngatho muno muthenya ungi mwega wa kiumia tucemanio na Sunday no yukite tuciracire maundu maigana rucio rucine ri kuria kwa Eye of the Writer ni undu wa America na Joyfrey tucirange maundu maigana na kiumia giki ri mugie na maundu mega tucemanio roha kiumia turani ciuria iria igakorwo igithie na mbere kiumia giki mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime Thaa ici mutikamuonie wendo nie ndirenda mukire mihaka